Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa mĩhang'o ya mũthenya yambire kũrũgama kwa ihinda, mũingĩ ũkiumũrũrũka kanini na kanene makĩonere George Gĩtĩye akĩũmbũkia ndege ĩrĩa ethondekeire. Ona thengia wa gũkorwo ndege ya Gĩtĩye ndĩnombũka, mũingĩ ũndũ ũngĩhotire kũhithĩrĩra gĩkeno kĩao, gũkũ mũndũ akĩgeria kũmĩhutia na moko make, hihi gwĩkĩra wĩira nĩ ma nĩ ndege, arĩa angĩ hihi makĩenda kũmenya ũrĩa ĩthondeketwo. Thutha wa igeria rĩake kũringa ihiga, George agatũtarĩria rĩrĩ tirĩo rita rĩake rĩa mbere gũthondeka ndege, amu mĩaka ya hau kabere anageria rĩngĩ ũndũ ũrĩa wanakũranwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Nĩongereire kuga gĩtũmi kĩnene gĩa kwenda gũthondeka ndege nĩ kũninĩra mũingĩ mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo kuo mabarabara-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Mũingĩ naguo nĩ ũtarĩirie gĩkeno kĩao gĩa kuona mũndũ akĩgeria gwĩthondekera ndege yake, gũkũ rĩu makĩũria Gĩtĩye atambũrĩkane nĩ thirikari na anyitĩrĩrwo nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake. Mũndũ nĩagerĩte gũthondeka ndege ĩno mũno, na no nyende county government na national government ĩgerie kũmũnyita nĩgetha gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno gĩtikae kũrĩra thĩ, tondũ hakiri ciake nĩ kuongererwo cingĩongererwo, ndakarekererio. Nĩagĩrĩirwo mũndũ ũyũ akanyitwo mbaru tondũ harĩ ũndũ areka na nĩ mũndũ wĩna wisdom. Ona gũtuĩka ndege ĩno ndĩkinyanĩirie gũkua andũ, Gĩtĩye nĩ aratarĩria korwo no yũmbũke, no ĩhũthĩke kũhuhĩra mĩmera ndawa na kũgacĩrithia magetha ma arĩmi na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.